be engaged in an opportunity to express and expand opportunities for trade access, both for Kenya, for the United States, and specifically for South Carolina. And so I want to, on behalf of our board of directors, Mr. Chairman and Mr. Ambassador and Mr. Secretary, we thank you for allowing us to sign this momentous agreement, and we look forward to working with you and having a long-term relationship. Between the eventual landing, the last mile and the first mile and the last mile, so to speak, there are too many people. We refer to that as the daisy chain. That's the one. Long daisy chain. That's the one. Yeah. That's the one. So for us, there are several ways that we have been discussing and debating how to deal with this challenge. One of them is the online selling platform. All right, where we were supposed to launch it, as a matter of fact, this week here in the US, where we opened the purchase and the selling of coffee online. Okay. You know, so that a roaster here in the United States can be able to buy directly, you know, his coffee from the best coffee that he has himself invested in and probably grown with the farmers. The same way we have extension services. You know, so it's online bulk. Online bulk. Okay. Online bulk, not online. You're right. E-commerce. Right. No, not farm gate. We are talking about online auction, so to speak. It's an online auction. Tukiuma ruraya tucoke gũkũ bũrũri-inĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa mũbango wa kũgacĩrithia thoko kaunti-inĩ ya Kirinyaga, thirikari ya kaunti ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere na mĩhang'o ya waki wa thoko icigo-inĩ itiganĩte. Akĩrugũria waki wa thoko ya Kiũmbũ Tembere Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, gavana Waigũrũ augĩte thoko ĩno ĩgũkorwo ĩkĩheana mweke mwega kũrĩ onjoria kũrutĩra wĩra wao. Na rĩu ndĩrenda tũthiĩ mwena ũcio tũthikĩrĩrie marĩa gavana arakĩranĩra ihinda-inĩ rĩrĩ. Aya kwa ihinda rĩrĩ tũkĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Kiũmbũ gũkũ nĩ wadi-inĩ ya Tembere Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa gavana Waigũrũ aragĩkorwo agĩkĩrugũria waki wa thoko njerũ ĩno nĩ ya Kiũmbũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtũmĩrwo nĩ aikari a gũkũ ĩrikane atĩ matigĩkoretwo na thoko mwena ũyũ, na ũyũ nĩ mũbango wa thirikari ya kaunti gwĩtigĩrĩra atĩ o wadi kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩrĩ na thoko, kwĩna iria igĩkoretwo igĩakĩtwo na igagĩkorwo igĩkĩrĩkĩrĩire, na kwa ihinda rĩrĩ gũkĩrĩ na makĩria ma thoko 20 iria ciakĩtwo nĩ thirikari ya gavana Anne Waigũrũ, na mũthenya wa ũmũthĩ ĩkĩrugũria thoko ĩno ya Kiũmbũ kũrĩa ningĩ gũkorwo agĩthiĩ mwena wa Wamũmũ kũrĩa gũkorwo akĩrugũria thoko ĩngĩ ya Wamũmũ, na ũyũ nĩ mũbango-inĩ wa gũgĩtigĩrĩra atĩ arĩmi na makĩria arĩa magĩkorwo mwena wa Mwea makĩna kũndũ gwa gũgĩtwara magetha mao, no hamwe na aikari nĩ magĩkoragwo makĩna kũndũ gwa gũgĩtwara magetha mao, na gavana ikiuga atĩ ũyũ nĩ mũbango wa gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ akĩgacĩrithia wonjoria wa icigo ici na gũgĩtigĩrĩra atĩ aikari marĩ na kũndũ kwega gwa kuonjorithĩria, ũkĩrikania atĩ arĩa magĩkoretwo na thoko magĩkorwo magĩkĩonjorithĩria gũkũ magĩkorwo makĩonjorithĩria kĩharo-inĩ gĩtarĩ na nyũmba ciakĩtwo wega, itirĩ na cioro, itigitĩtwo, no kwa ihinda rĩrĩ magĩkorwo magĩkĩrwo thoko cia kĩrĩu iria thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ĩthiĩte na mbere na gwaka. Na rĩrĩa twarĩ gũkũ campaign nĩ twaugire rĩrĩa tũgathurwo nĩ tũgeka atĩa? Nĩ tũgaka thoko, na kwĩna andũ meciragia no mahe, makauga no kura citũ mareka atĩa? Makauga na minji tangĩrehe thoko gũkũ Kiũmbũ. Thoko nĩyoka kana ndĩnoka? Nĩyoka kana ndĩnoka? Na mũcoke mũrore thoko ĩno. Warora mbica icu, mbica ĩyo ya thoko nĩ huanĩre twakĩte kũrĩa nginya Wang'uru. Arĩ, ĩno nĩ ya ndũĩ? Nĩ ya ngoroba. Tarora neighbor mwĩre nĩ ya ngoroba. Ate gũkũ Kiũmbũ na ndarora ndirona nyũmba ona ĩmwe ya ngoroba gũkũ. No thoko ya andũ a Kiũmbũ ĩgũkorwo ya ndũĩ? Vau nĩ wega. Kũu igũrũ reke ndĩmwĩre atumia, nĩ ndĩrerirwo atĩ kuma rĩrĩa ndathurirwo arũme matitindaga magĩtwĩka atĩa? Mambĩrĩria gũgũtindĩko kamwĩrwo na gavana nĩ ndũĩ? Nĩ mũtumia, si ndio? Thikũ ici tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo equality Kirinyaga, na athuri aitũ magatwenda na itũ tũkameka atĩa? Kana atĩa? Aba thoko-inĩ ĩno kwĩna kĩndũ gĩtagwo creche. Tarora neighbor mwĩre creche. Nĩũĩ creche nĩ ndũĩ? Nĩ kanyũmba tũgwaka ũgu, twĩkĩre itĩ njega, changing mats, nĩ ũndũ nĩ kwa kuongithia ciana.
Okoro we thoko ate we na mwana munini ti ate ugatinda ba mwana akoma ugakomia mwana ba unyanyani gukoro na bandu wa ukomia ndoe ciana maone maendeleo mungethura mundurume no akorwo eciretio baro wa kresi mundurume no akorwo eciretio baro wa kresi no mutumia ukoretwo ni aciarite tugaga ruo rwa mwana royo kaine no ne nyina kwa gutwe na kresi neguo atumia itomoka na ciana kwena mwena wa kuongithia wa gucenjeria mwana na mwana akoma bandu bagwikatea na tugakorwo riu twandikite mundu wa kurora ciana riu ukendia nyanya kwena mundu rekatea andu akiombo mwembere kana mutiembere wera ni uraria kana nduraria ni uraria ndekwenda kwaria muno contractor ndemwire o umesikia tamurore contractor toka none ne mutumia onake twembere atumia mutikehuthagie muno kana kwira ndiramwira atiriri contractor ogutwauga andu aria othe makwandikwo gwaka thoko ino makorwo mumite matura maya maguku Kiombo, sindio? Vijana wetu wafanye nini? Na zile kazi ambazo zinaweza fanywa na kina mama pia au kina mama wafanye nini? Hii soko itakuwa inahudumia watu wengi sana, sio watu wa Kiombo peke yake. Hata watu wa kutoka Kanjinji watakuwa wanakuja huku. Wandenderoko watakuwa wanakuja huku. Tulete maendeleo pia Kiombo ifanye nini? Inuke. Si tumekubali hivyo? Mimi mnajua kawaida yangu sishindangi nikiongea maneno ya siasa. No andu akere nyaga moya ndoge muno. Mlitupatia nafasi ya kuwaongoza. Twamwirire wira tugwika munene muno ni kuhingia the promises ira twamwirire nema. Lakini kuna wengine tulichagua wakaenda siasa the same day. Niye ngimuhoya na gitio muno. Sasa ni wakati hii soko ikuandika imwana cianyu nema. Nimegwa nginya kwena ACT hub kwenye vijana watakuwa wanakuja kufanya kazi ya internet nema. So ikifika 2027 wacha tujaji mtu na ile kazi amefanya. Na mimi nafanya kazi pale na Karenga. Na Karenga yeye ni express tu. Karenga tu. Karenga tu. Nimuka kirigano ne miji. Nimuka kirigano ne miji. Mushikirie serikali ya kaunti na serikali kuu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Kune kaunti ya Kirinyaga na gavana wa iguru ni ukorwo gicere na thoko ingi tugithie na mbere onjoria ha bodaboda aria mahothagira nduthi cia thitima tauni-ini ya Nanyuki ni macoketie nduthi ici kuri mumenderia makiuga ni makungeirio wara magicigura kuona iramatwara o hathara ya gwikiraga mwaki magwete mumenderia nowe umekagirira mwaki wa thogora wa iguru kuona ndamendeirie charge cia mahiga maria itumagira. Ene bodaboda mwena wa Nanyuki ni matetete makiuga mwihoko wao wa guthondeka mbeca kuhitukira nduthi cia thitima ni wagite gukinyanira. O ni thutha wao kwendia nduthi ciao cia betro na kugura cia thitima iria marauga uboco wao ni ucokete thi na gikiro kinene. Lakini ndugu zanguni tumekuja kuona ni kutupa. Tumekuja kuona ni shida tupu. Hii pikipiki inafika mpaka mahali unapelekea watoto salamu badala ya mkate. Pikipiki pesa zinaishia kwa kulipa moto. Matuko ya mao mariate makigura nduthi ici matiendeirio mahiga na charge ciamo uguo maturaga manyititwo migwate ni mumenderia thengia wa gukorwo makiriha ngombo. Walikuwa wametupromise chanja na saa hii ukienda pale unaongelezwa vibaya, wanaruka mtu. Sasa unaona afadhali urundie pikipiki yako ya petroli kuliko kuenda na hii ya stima. Njoo hii ya stima ni hasara tupu. Sasa wewe mwenyewe umekaa na pikipiki badala ikusaidie
At the end of the day unaona hii pikipiki ukikaa naye hii miaka miwili unalipa hii loan, wewe utawacha ukiwa maskini oe hae. Kiria kimararakite muno ni ati itiragomania kilomita iria mereirwo hindi ya kugura nduthi ici, thengia ya kumenyithio ati ni irithiaga gatagati ga kilomita 40 nginyagia kilomita 100, no riu irahora na kilomita 50. Walikuwa wanatuambia itaenda kilomita 100. Saa hii unakuta inaenda kilomita 40, hiyo moto umeuziwa na 300. Ukienda kwa barabara unakuta hakuna kitu umepata, ni hasara tupu. To our surprise unakuta pikipiki haienda 100 km. Inaenda 50-60. So unakuta kuna zenye nimekunyang'anya pale kama 40 kilometers. Na bearing in mind 40 kilometers is from here to Nalumoro ama kutoka mpaka Timao to and fro. So unakuta hiyo ni faida yako ambao wameshukua. Riu ni macicoketie kuria macigurite na makoria macokerio mbeca ciao, undu uria uringite ihiga makienda undu uyu guthuthurio na kinyi. Tukaongea na mzuri za kuambia tunaomba tu juu sisi pia nyinyi mnatengeneza nini biashara yenu, si mtupee hii moto na half price, mkijaribu kututengenezea nini ile moto ile nini ile bike zetu sio sawa. Wakakataa kabisa na akasema kama tumeshindwa sasa utarudisha bike ya pesa ya. Na sasa hiyo tumeonelea hakuna lingine sasa tusaidie, basi watupe pesa yetu tuwekeze kwingine. Tunasema hizi pikipiki afadhali kurundisha kwa sababu hii pikipiki sisi tulikuwa tumetarajia tutapata faida, sasa ni hasara. Na hakuna mtu mwenye hata anaweza ukiulizwa hata na mtu kio umembeba hawezi ukamwambia faida hii pikipiki, ni hasara tupu. Igeria ria gukinyira kambuni iria ciendagia nduthi ici ni riringite ihiga. We must be compensated. Yes. Uwezi kuja ukanipata kwangu nyumbani unidanganya niache nyumba yangu ya single room unipeleke 1 bedroom alafu sasa baadaye nione unanitesa ukataka kunikompensate. Sisi tunataka hawa watu watukompensate, na kwa sababu wamekataa kusikia kilio chetu, tunajua serikali itasikia kilio chetu. Boda boda power. Handu-ini ha Kameme TV kuma guku Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia, ritwa riakwa ni Paul Mwaniki. Na hatiri undu tagaja atwarithia cia boda boda ni megugibatara makirorwo niguo kwa gukinuge gitunguru mwirori njitikiria njikire gaturumo gikunjo gitu kia mohoro gitau hau nie njitagwo Mwaura wa Ndungu na tumana wa Ngui wa Mwangi thiini umemerekia na njira ya ciiko na handu-ini haria othe makinyaniria umemerekia uyu na kuri we mwiroreri gia na muthenya mwega ni ngatho ni kuhe mato maku. Kameme TV, muthegi wa ruriri.